Mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra ĩyo Ronald Kirui ĩrĩa nĩ ya mũhũri biacara kĩũmbe anyitanĩire na ahũri biacara kuma bũrũri wa China nĩ ugĩte waki wa tabarĩra ĩyo ya mwanya nĩ kũgucĩrĩria iganda kuma mabũrũri matiganĩte makĩria kuma bũrũri-inĩ wa China na gũtura makĩria ma mĩeke 40,000 ya mawĩra. We expect a lot of foreign-owned manufacturers to be interested in this. We already have some who are interested and who are attending the groundbreaking ceremony here. And they are very keen to get started here because of the benefits and incentives that the Special Economic Zones Act has provided for. Rĩthugunda rĩa waki wa tabarĩra ĩno riumanĩte na mwonjoria na mũhũri biacara kĩũmbe David Langat ũrĩa wanĩrĩire mĩto ya gũkorwo akĩigithia honge-inĩ cia ũrĩmi, waki wa manyũmba, ũthondeki wa thitima gatagatĩ-inĩ ga sekta ingĩ. Tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩakwo na matĩna matatũ na ĩgũkorwo ĩrĩ o nene mũno gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika na nĩ ĩrĩgĩrĩirwo gũcangĩra na njĩra nene harĩ ũthii wa na mbere wa bũrũri o ũndũ ũmwe na kaunti ya Uasin Gishu. No VAT on input costs, no customs duty on any imports, 10% corporation tax for 10 years and then 15% for another 15 years. Work permits free for 20% of foreign employees if managers and technical experts need to be brought in from outside the country. Thĩinĩ wa waki wa itĩna rĩa mbere rĩa tabarĩra ĩno, kambuni ya bũrũri wa China nĩyo ĩgũkorwo ĩkĩrũgamĩrĩra waki ũyũ thĩinĩ wa mũgũnda wa ĩka 700. Imwe cia iganda iria igũkorwo igĩakwo itĩna-inĩ rĩrĩ nĩ hamwe na cia ũthĩi wa indo cia ũrĩmi, ũthondeki wa indo cia waki, ũgathĩki wa macini cia kĩrĩu cia ICT, o ũndũ ũmwe na iganda cia gũthondeka ndawa ngũrani. That's why we're calling it a city, because in there you'll have a stadium, you'll have houses, about 4,000 houses, and flats. There'll be a hospital, 250-bed hospital, a 250-room hotel. There'll be a shopping mall, there'll be a business park, there'll be a golf range, there'll be a entertainment area with a water park. Itĩna rĩa kerĩ tabarĩra ĩno ĩgũkorwo ĩgĩtwarithĩrio na mbere mũgũnda-inĩ wa ĩka 46 na ĩgũkorwo ĩrongoreirie mũno kũgacĩrithia tekinoronjĩ ya kĩrĩu kũgerera ũgathĩki wa mĩtambo ya kĩrĩu ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ kũgacĩrithia maũgĩ ma ICT. Mũigai wa Gathũngo, Kameme TV, mohoro Gĩtaũ.